Nĩ thikũ ya mbere ya kĩgomano kĩa oro mwaka kĩa arutani anene a thukuru cia mũthingi mwena wa Mombatha kũrĩa maũndũ matiganĩte makorirwo makĩyumĩria arĩ hamwe na ũkinyanĩria wa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo CBC. Kũringana na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Nat Wilson Sossion, arutani matiamũkĩrĩte mathomo ma kũigana gũkinyanĩria mũtaratara ũyũ, noho kũrĩ na ũnyihu wa arutani thukuru-inĩ cia mũthingi, ũndũ ũrĩa thirikari kũgerera ministry ya gĩthomo ĩtarenda kũmũrĩka. For us, we are supporting CBC on condition continue capacity building teachers in a proper manner. And let me ask one question. You as a supervisor at the school level, have you been trained? No. Dr. Ndamburi, how do you expect a head teacher who has not been trained to supervise implementation of the same? Mĩario yake yũkĩte rĩrĩ minista wa gĩthomo Professor George Magoha augĩte mathomo ma CBC nĩ megũkorwo magĩtambũrũkio nginyagia grade ya kana mwaka ũkĩte, naho nĩ marĩkĩtie gũcabithia mabuku mirioni 14 marĩa magakorwo makĩhũthĩka mathomo-inĩ maya. Ihinda-inĩ rĩu Sossion nĩ areganĩte na ikinya rĩa thirikari rĩa kuga nĩo marĩgũraga mabuku na gũcoka kũmagayania mathukuru-inĩ ma mũthingi, akiuga haha nĩ matete ikinya kuona wĩra ũyũ wagĩrĩirwo nĩ gũtigĩrwo arutani a mathukuru maya, akiuga kũhota gũkorwo na andũ marenda kwĩguna na mbeca cia mabuku maya. And so it was wrong, totally wrong, and I'm stating it here, to centralize the textbook procurement system in this country. Do you all agree that it was a mistake? So we feel as head teachers from this conference, if the government can return this issue back to the head teachers and the entire staff in all. Nayo ndeto ĩgiĩ mũtambo wa NEMIS na ũrĩa ũbatiĩ kũhũthĩka kwandĩkithia arutwo naho gũtũma mbeca mathukuru-inĩ, arũgamĩrĩri a honge ngũrani cia gĩthomo nĩ mendekithĩtie ũteanĩirio kaimana kuona ndũkoretwo ũkĩruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Where did you get this policy first before implementing? You cannot conceive all the let me tell you, even laws in parliament, some legislation and policies are meant to benefit cartels. Minista wa gĩthomo Professor George Magoha atanyĩtwo kũhingũra kĩgomano gĩkĩ mũthenya wa rũciũ, kũrĩa atanyĩtwo gũcokia ciũrio ngũrani ciĩgemaine na maũndũ marĩa meyumĩririe thĩinĩ wa gĩikaro kĩa ũmũthĩ.